Mheshimiwa nĩ twakorwo twarora ndeto icio especially cia uthii wa nambere na ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩkorwo ũkĩgacĩra angĩkorwo no tũcenjie maũndũ haha na harĩa. Na wanjĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kwĩhũnia na irio nĩ ndeto ciagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkĩrwo makĩria. Na njuge ũrĩmi wa macani nĩ ũrĩmi ũkoretwo ũnyitĩrĩire uchumi wa bũrũri-inĩ wa Kenya. He mũthenya tũrarĩ na Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro niguo aratwĩraga atĩ foreign exchange ĩno yũkaga kumana na macani nĩ tũrũgamĩrĩire sector-inĩ hakuhĩ ciothe nĩgetha tũkĩrehe ngari nĩ gũkorwo ĩna raithi, nĩgetha tũkĩrehe kĩrĩa gĩothe tũrarehe nĩ ũndũ wa ciringi ya Kenya gũkorwo ĩkĩrũgamio nĩ foreign exchange na gũkorwo ĩrĩ stable, nĩkĩo tũkoragwo tũgĩteithĩka na tũtekũhinyĩrĩrĩka. Ũcio nĩ mũrĩmi wa macani ũmũthĩ ũyũ nĩ ombĩtĩka na mbu na ena thĩna mũingĩ mũno. Na we umĩte kũrĩa rĩu marĩa me cama na marĩa mega makũragio macani? Twĩna kĩrathimo kĩa mbura rĩ, tũtirĩ andũ akenu na twĩna ruo rũingĩ mũno na kĩeha na kĩrĩro kĩnene, tondũ mũrĩmi wa macani rĩ nĩ araunĩrwo guoko kũrĩa kũratigarĩte, na nĩ mũrĩmi ndona guoko rĩu rĩ aranyitana na wakahũa ũrĩa waunirwo tene. Rĩu gũkũrĩa gwakwa rĩ wondie gwĩtwo Magutu rĩ twĩna factory ĩtagwo Kagoci, na kũrĩa iria-inĩ twĩna factory ĩtagwo Ndima, twendagia hamwe na andũ a Kĩrĩnyaga. Andũ acio rĩ monete kanyoni wa gethe marakombete mbeca kuma gwĩ KTDA ciringi 30 kilo 30 iria ĩrokire rĩ nĩ ciringi 28, maratigwo na hathara ya ciringi cigana o kilo he thirĩ wa ciringi 2. Hĩndĩ ĩyo mũrĩmi ũyũ ndagũrĩte irio, ndarĩhire mwana cukuru, ndagũrĩte nguo, gũtirĩ ũndũ ekĩte, na nĩwe mwene mũgũnda, nĩwe mwene macani, gũtirĩ kĩndũ atigirwo nakĩo. Andũ aya megwo gwa KTDA rĩ macani marendetio ma bilioni 70 maroya 43 maranengera mũrĩmi. Icio ingĩ marakua 27 makĩria ya 40%. Rĩu andũ aya KTDA tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ arĩ o moĩ billion 27 40%, karĩ o moĩ nginya gũkĩra Jesu Kristo, tondũ Jesu augĩte tuoe gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu rĩ mũrĩmi nĩ akinyĩte mũico. Rĩu ithuĩ tũrĩ ambunge arĩa tũthurĩtwo kuma kũrĩa tũkũragia macani na kahũa rĩ nĩ tũrakinyĩra handũ tũrauga ciaigana nĩ ciaigana, na nĩ tũkwaria na nĩ tũkũrehe thĩna na twĩ tayari na tũtiretigĩra, korwo nĩ mbara, korwo nĩ ya mwĩrĩ, whatever. Mũrakirikia ikinya rĩrĩkũ? Ndũgũkĩigua KTDA ĩno rĩ Njogu rĩ nĩ ya gũteithia mũrĩmi, yatuĩkire kambuni ya biacara, handũ ha kwendia macani ma mũrĩmi mũnengere kĩrĩa kĩmwĩgie rĩ mahingũrĩte biacara ya insurance, makahingũra kambuni ya gũthondeka thitima, marakama nyũmba, he nyũmba ĩhaha Koinange Street tagwo Chai House, ũngĩmĩrora ũguo maitho makaira nĩ ũrĩa araigĩte, makahingũra bengi, mendia macani ma mũrĩmi rĩ o mweri rĩ handũ ha mũnengere kĩrĩa kĩmũigie rĩ makamũigĩra makamũkombithia na interest. Bia nĩ cia mũrĩmi, macani make makendio, mbeca ici rĩ handũ ha moe manengere mũrĩmi kĩrĩa kĩmũigie rĩ makamũigĩra mĩeri 16 magacoka makamũkombithia mbeca irĩkũ na interest, tondũ mena bengi. Andũ aya rĩu matuĩkire a biacara, na nĩwe macenjirie KTDA yarĩ parastatal ĩgĩtuĩka private company. Rĩu rĩ mũrĩmi rĩ no kũhinyĩrĩrĩka arahinyĩrĩrĩka. Andũ aya megũkũ Nairobi rĩ directors rĩ mũthuri wa gwitũ tũkanyagwo na arĩa angĩ rĩ no gũtonga maratonga, no manyũmba maraka, no Njogu. Andũ aya moete mbeca cia mũrĩmi makĩiga bengi iria ciagũire bilioni 4, na hĩndĩ ĩyo mũrĩmi ndarĩ mũrĩhe. Twamenyaga atĩ mbeca cia mũrĩmi iraigĩtwo bengi nĩgetha iciare interest, moe interest ĩyo, na interest ĩyo matiranengera mũrĩmi, ikĩũra bilioni icio. Mbia cia mũrĩmi cigĩtwo bengi, tũbengi tũtũ tũnini, handũ ha mũrĩmi anengerwo kĩrĩa kĩmũigie rĩ igathiĩ ikonjorithio andũ marĩage interest. Andũ aya mũndũ gwĩtwo Njogu rĩ mathondekire watho, handũ ha tũkorwo na kĩrĩa gĩtagwo one man one vote, kura ya macani ya director ĩhũragwo kũringana na shares iria wĩnacio, which means
andå arä a mena macani maingä rä nä o marä athaga arä a mena macani manini no macani maya manini maringanä rwo rä tå nini nä o aingä rä u rä minority rä nä o yathaga majority na majority rä ndä ngä ciria å horo minority ndä ngä ciria å horo wa majority tå rauga atä rä rä andå a KTDA nä tå gå ikara thä nao tå mere maå ndå nä merä må garå rä re tå thondeke kana tå mwehutie nä tå kå rehe sheria mbunge na tå mä ehutie na tå tirathaka tondå rä rä gå tingä hotekeka njogu ta rä u rä o mweri rä må rä mi aheagwo ciringi 16 ciringi 12 kiro rä akanengera å rä a å tuire macani agatigwo na ciringi icio ciringi 4 rä bataraitha rä ĩmwe na thumuni agatigwo na rũhia na thumuni na må ndå nä we mwene må gå nda nä we mwene macani andå aya rä marwarire arthritis nä å ndå wa heho na maä makarwara rimunia andå aya mahinyithĩkire njogu ndärarä handå hetagwo Kĩarage ndärambĩte ndĩgathiĩ handå hetagwo Gacũgina ndĩracoka ndĩrathiĩ itũra rĩtagwo Kĩarage ndĩracoka ndĩrathiĩ handå hetagwo Gathebu andå mena thĩna njogu tondũ ndĩrathiĩte mahoya ona ndiramenya ngwĩka atĩa andũ othe marakũrora na maitho matha tondũ matirĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa andũ othe nĩwe marorete ũguo ona ũkĩaria rĩ andũ marakũrora ũguo tondũ nginya irio cia kũrĩa matirĩ na rĩu rĩ ena thirĩ wa rũhia thutha wa kũruta wĩra mwaka mũgima rĩ atigwo na hathara ya ciringi 2 na mũgũnda nĩ wake na macani nĩ make andũ aya a KTDA okorwo nĩ andũ ega njogu rĩ mena kambuni ya kwendia macani nĩ mathondekete ya baita mena kambuni ya insurance nĩ mathondekete baita mena nyũmba ici marakomborithia nĩ mathondekete baita mena bengi ĩno ĩrĩaga mũrĩmi nĩ mathondekete baita kaya matangĩoya baita ĩno ĩ mere mũrĩmi tondũ bonus ndĩnoka wega rĩ ke tũmũikĩrie ciringi 10 kiro ĩ tũkĩũmĩrĩrie tũthiĩ kĩmera kĩu kĩngĩ mareyugithia atĩrĩrĩ atĩ nĩ thogora ũrarĩ mũru thĩinĩ wa thĩ tũkoria rĩ muruti rĩ kaĩ marendirie macani mao andũ magwĩtwo Williamson kũrĩa Kericho rĩ kaĩ marendirie macani mao andũ a kũrĩa Mamburuki kũrĩa Karirana rĩ kũrĩa ndatũraga rĩ Muru rĩ kaĩ marendirie macani mao kaĩ thoko ĩno yao kaĩ ĩrĩ tofauti na thoko ĩrĩa ĩrendio nĩ andũ aya private njoke njugie atĩrĩrĩ njogu gũthondeketwo kĩũndũ atĩ macani ma mũrĩmi marendagĩrio Mombatha macani magakuo kuma Kagoci magakuo kuma Ndima magakuo kuma Chinga na kũrĩa kũngĩ na Kangaita magatwarwo o Mombatha hathara ĩrĩa ya mũrĩmi ya ngari kaĩ matangĩenderio kũrĩa maumaga mwene ũkũgũra rĩ akue macani atware ekĩre meri-inĩ gũgacoka gũgathondekwo katera ĩrĩ Mombatha nĩyo yendagia macani arũme ta 10 magaikara handũ metha-inĩ magathondeka thogora wa macani njogu na kahũa nocio indo igĩrĩ thĩinĩ wa Kenya wendagia ũtoĩ wendia kĩ ũkanengera mũndũ ndũmũĩ etagwo atĩa ndũĩ thimũ yake nĩ namba cigana ndũĩ angĩhoria thimũ ũngĩmũruta kũ agathiĩ nacio ũgeterera nginya agũcokeria riboti kĩrĩa gũkũgũrĩra na gagũcokeria kĩrĩa kwenda kĩrĩa kwenda na ndũrĩ kĩũria ũngĩũria no kaigua andũ acio a KTDA makiuga korwo mũtikwenda mũmunye ĩkwaria ng'ara nĩ ũrĩa mahũnie nĩ kũrĩa indo cia mũrĩmi tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ akenu na nĩ ngwenda kuga niĩ tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mwendete na ngamũhe gĩtĩo mũno na ndarutire kũmũrutĩra wĩra o mwaka wa 2002 ndĩmũrutĩire mĩaka 20 na ndarĩ na mwĩhoko mũnene atĩ aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ tũgũteithĩka na nĩ ageretie mũno na nĩ atwendera wega no andũ arĩa aheire wĩra kaĩ kũu nĩ gũte tondũ matiũkaga kũrĩa andũ marĩ minister twĩna minister minister ũgwĩtwo Kĩũnjũrĩ na nĩ mũrathakwo mũno na nĩwe ũrũgamĩrĩire rĩu ndeto cia ũrĩmi ũyũ na minister ũgwĩtwo Munya nĩwe waheirwo gũcaria thoko ya kahũa na macani andũ acio kuma rĩrĩa maheirwo wĩra njogu gũtirĩ ũrĩ wakinya factory ya kahũa kana ya macani gũkũ ũguo kũria arĩmi mũikaire atĩ mwendaga atĩa gũtirĩ ũrĩ wakinya mekagĩra mĩcemanio gũkũ maobici-inĩ Nairobi magĩthiũrũrũka naiti andũ aya ona mathiaga na ndege bagĩrĩragwo nĩ mũndũ na ndiũĩ kana nĩ ũhoro wa ma atĩ minister ũmwe waciarĩ ndege-inĩ rĩ akĩhĩtũka macani-inĩ arĩ igũrũ rĩ akĩũria haiya kaĩ gũkũ gwagĩire kĩharo kĩega atĩa kĩa golf macani rĩu nĩ green wĩ kũrĩa igũrũ rĩ makomanĩire ũguo kĩndũ gĩthaka biũ ndege igũrũ andũ aya njogu gũtirĩ ũrĩ woka factory
ya kahua kana ya macani tamenya tiga andu acio matingimenya task force ici ri kurayo professor ndari gitina ya kahua kana ya macani ndoi macani matuagwo ri two leaves and a bud ndoi kahua ri nga season iriku makero matuirie magaikara guku Nairobi magathie maobici-ini magathie mikae no menene mari agetu badathira tunini makandika riboti na riboti iyo mahetwo horo ni cartel tondu matire moka factory gutire task force iri oka factory mundu wa mbere guthie factory ya kahua kuria thina wa arimi ya kahua ri ni Rigathi Gachagua mutigaire my brother agathie factory ya kuria andu ati thina wanyu ni uriku kariu ri Uhuru wa Kenyatta ile bilioni icio cia kahua akirehe bunge tukihitukia na president ni akire wega ndimucokeria ngatho ati nigetha murimi wa kahua ri andu aguthie gukomba mbeca cia goro ri akaheo atua riu ri mbeca icio cia no mweri wa gatandatu riu turi mweri wa kaigana wa 10 gutire mundu uri woka kionjuri kana munya kuria andu atiriri nituokai nituraheirwo mbeca ni Uhuru wa Kenyatta bilioni 3 mbeca ici ri muri hota guciona na njira ino citirairo maderoga ona utaranirie nene cio njogu ri ta riu ri no nginya waranirie na mundu uria mwene kiri urahe exactly ona ungihe mundu kiheo ri ona riu mohiki tondu thiaga thiku ici ri tutiheanaga iheo na twaheanaga tene no wambaga kuria tondu wahota kugura ngirathi ukore nicio ngudwo ni andu ki othe riu ni kwaranagirio iheo koria mundu riu ri kina uguo riu ri arimi aya maheirwo mbeca ni Uhuru wa Kenyatta ri no nginya uka kurio ukimere riu ri twina mbeca ha bilioni 3 iri heanagwo no arimi makiuria mwaranirie muiguithanie gutire mundu uri woka reke ngwire njogu tondu nie ngiri o Kenya ino mbeca icio ni gucoka treasury tondu gutire mundu uraria horo wacio gutire roka kuria arimi ura gugwikwo na arimi niguo mena thina mbeca ciho bilioni 3 gutire mundu uri woka na ni hitukie nginya ni bunge tutia kihitukirie president yaugire 3 billion na njokerie Uhuru wa Kenyatta ngatho agiciria murimi wa kahua no andu aria heire wira ri matire na bata na murimi na ithu tuoya atiriri tuoya ati mundu ogwitwo kionjuri na munya tondu marari uguo turaria ri hihi no korwo Uhuru wa Kenyatta akimahe wira eciriti yanageria kayo andu aya ndimanengere urimi na macani na iria na maundu mateithia andu ako andu a muci tugicokerio guoko ni mahega twareka Uhuru wa Kenyatta riu ri aya ni andu ni ngiciria ni ona kionjuri aheo ri to kuri andu mamuhura ndamuteteire muno na kiuga president eka wega kuhe wira mundu wa mucie mundu ungimenya uhoro wa kahua mundu ungimenya uhoro wa macani mundu ungimenya uhoro wa iria riu ni ngoragwo njonokete muno arimi banjuria riu ri mundu atetagira eku agiuke tukimwe mathina maitu gutire wonekaga andu atumona go TV ni Nairobi riu ri gathanduku-ini gaka kwirwo ngirutira hawa ithe ti uke kuri andu mari nginya wikire gambuti riu ri ni moke ti acerere no moke na ngwenda kwira andu matikamenya macani matikamenya kahua ngwenda kumera atiriri gutire bureta kiara na ndimere ona ngaragu na ya mwakari ni na ona thani imwe magie no kiririria ithuĩ ta mbunge nĩ tũtuĩte itua tũkenyitia mũthiũri nĩ tũkũng'ang'ana na ũhoro ũyũ no ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mheshimiwa inyuĩ mũkinyaga ha nĩgetha mũripuke tondũ nĩ wonaga Rift Valley ũhoro wĩgiĩ mbembe bũrũri-inĩ kũrũgama ũrũgamaga no inyuĩ okay nĩ wega gwĩkorwo diplomatic no he nyamũ ĩtagwo Burukenge ũtamĩigĩrĩire njũgũma nĩ kũhũthio tũrahũthio riu nĩ gatũhera kana nĩ gwĩtigĩra mwĩtigagĩra mũtikoneke kaĩ mwakĩhũra thirikari ya mheshimiwa of course tũtingĩenda kugĩrĩria thirikari ya Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ itũ no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ harĩa tũkinyĩte ati Uhuru mũrahũra nĩ rĩu harĩa tũkinyĩte njogu rĩ ithuĩ ene tũtirĩ na thayũ rĩu niĩ ona kũinũka nĩ thĩna rĩu niĩ gũkinya kwa macani rĩ rĩu ndĩrathiĩ tu tondũ no nginya ngĩthiĩ mahoya ta ndĩrarĩ handũ hetagwo gatina hoai ũndũ gwa kahũa ngĩrĩkia ũguo mahoya-inĩ rĩ arĩmi aya mheshimiwa nĩ tuonire thĩna kahũa gaitũ mũratũteithia atĩa Uhuru wa Kenyatta nĩguo tũmwendete atigia mĩaka 3 magũtũtiga ũguo mũbangĩte atĩa mheshimiwa ithuĩ tũtirĩ na thayũ na rĩu na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ na nĩ moguo auga ta rĩu rĩ kĩũnjũrĩ rĩ agoromokeirwo nĩ Uhuru ũhoro wa mbembe akĩhanyũka agĩthondeka makĩhorera andũ a SGR aya makumanegenaga haha rĩ maranegenire ũhoro wa marori andũ a Mombatha turona matiangia meta ithuĩ tũranegenirie ũhoro wa macani gũtirĩ mũndũ ũyũ atwarĩria ithuĩ twatuĩkire tondũ tũikagia kura ũguo rĩ ithuĩ no tũtiganwo na ithuĩ tũtirĩ na thĩna
no njugi atiri kahinda ni gakinyite tutigwitikira uhoro wa kahua ni tukwaria uhoro wa macani ni tukwaria uhoro wa iria ni tukwaria na gutire kundu turitwarwo njogu acha mundu waku ari tarimo na guririkana our late brother, my very good friend, na know your brother, Mheshimiwa Nderitu wa Gachagua Rohuruka Thayu, ni okite na mutaratara wigie kahua ginya uhoro wigie wendia wa kahua itakiukana katere ni kumukirira mukirire mubango ucio wathire atia tondu at long last ni ndaugite na ni okay ithu andu abembe na mboco na waru na guku gwitu njoro no tuhuthie tondu tuti uhoro wigie urimi wa kahua muno ithu ni uhande yakura munya twara thoko hande niki kahua gaka kanyu gakoragwo na ndeto nyingi kaita ngihanda kahua gakwa ndikamenyerera ndware factory kahua gathondekwo Kenya factory yakwa yendie kana twendie tu amwe ngimenyaga niki ndirendia no ndirenderia na Mheshimiwa Gachagua ni akinyukitie Gachagua kire uguo my late brother ri areretwo na kahua ithuĩ turetwo na kahua na kahua kari kega muno tene na kamenyagĩrĩrwo tondu ni kari na umithio waruta wĩra kahua gaku ũkendia ũkona mbeca ũgathomithia ciana ciaku ũgaka kanyũmba kega ũkagũra itangi rĩa maĩ kahua gaka nĩ kaingĩrĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo cartels gavana Nderitu wa Gachagua nĩ ageririe kũhũrana na andũ acio akĩaga mũndũ wa kũmũteithia makimutige wiki akihurwo ni andu acio nginya mbirira-ini andu acio ndugathake nao ma MCA makiheo mbeca makimukirira ma MP makiheo mbeca makimukirira agitigwo ari wiki akigeria kuhurana na murimi na ni oreti arimi akimoria ndanyita rwatha ni mukumireria mateke makiuga arimi ni momiriirie no atongoria makiheo kindu tondu katero ici iriaga murimi wa kahua na kuhurana nacio ni kuruta muruthi nyama iri kanua na nikio turauga atiriri o kahinda gaka president witu ari giteitheri kituhurane na andu aya miaka yatigarite tu twaga kuhurana na andu aya twaga gucokeria murimu wa kahua kindu giake haha ri njoguri ndirona kwero turithi kai mutangenyita ni kiria ndirenda ni riri Mheshimiwa na ni nguigua na ni ngoro yakwa yahorera tondu gathanduku-ini gaka andu ni manegenaga muno muri abunge akuria gukuragia mahua riu tigai gwikira haria bunge-ini etime acamania mucamanie riu amwirane arimi othe a kahua na macani tugucamania kiharo kina ni tugwika uguo twikite uguo mwanirire ru muikie declaration tureke gwire ungiona matuku na mbura ni turebangire abunge aria kuria kurimagwo macani na kahua turi makiria 70 ni tukwaria na minister baya marega gutuigua ri tuthie kuri arimi tukumahura mage wikaro mundu oka kundu akaugiririo woka handu kugeithia andu muriega andu aitu keru tutikwenda ndo ciaku thie kwenda wona marega haria tukinyite ndike ngwire njugu haria tukinyite tutingikara ringi tugia tutugweterera ati ma minister ma mutu igwire tha ni tukumeta ni kiama kiu ni turathondeka twa kurikia twarikia ni tukumeta ona KTDA ni tuguikara thi nao na KTDA yarega gwika reforms yarega gwika mabadiliko maria arimi marenda na ithuĩ tukiaria njogu gutiri mundu ni ndirario hakwa turario horo wa murimi urio twende kura no urio tutumite ndeto no gwikika na ithano riko ni ukuigua ni ukuigua njogu ni ukuigua ndio turamerire ithuĩ matianginya aretiria andu a coast ndio aratwita ndangiura ta turi andu igwira itu no gwikia kura tutire bata ithu no kanua turaria gutire thina tondu waria maranegenire umuthi maretwo rucio ithuĩ twaririe gutire mundu twitite aturia atiriri tondu mwacemania ari inegene riri mwina rio ni ririku niki kiuru gutire mundu twitite tikio njuri timunya timatiangi gutire mundu twaririe riu na ithuĩ turauga atiriri riu na mwandu aya arimi aya ni andu aitu ithuĩ tutingimatiganiria ithuĩ ni tukwibanga wona twaria na andu amarega gutwariria ri tuguthie kuri arimi twathie kuri arimi ni magutokora kuri arimi reke ngwire twacokanĩrĩria arĩmi na nĩtũkũmacokanĩrĩria rĩ tũcokanĩrĩria arĩmi a macani othe kĩwanja kĩrĩa kĩa mokarati na rĩ arĩa angĩ kũrĩa kangaita rĩ arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ tũmacokanĩrĩrie rĩ makwĩrehe hau harĩa tũkinyĩte tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ andũ aitũ matuĩke nĩ akũhinyĩrĩrĩka andũ aitũ wĩra wao no gũkĩra tene andũ aitũ no kũruta wĩra wa sare gũtirĩ kĩndũ monaga ciana ciao itithiaga cukuru material cia kuria mundu ndangigurira ndawa muthuri ndangiruta ciringi 1000 he mutumia yake agure nguo hindi ya thiguku riu turorete Christmas Christmas ri mune ya 2000 akanengera mutumia yake nyina wa ng'ani athi ugure irinda riu ri makoneana ki ona shabashi ino
Christmas ino meroka ri kuri murimi wa macani ungirugira chabaci nena thire wa ciringi 2 o kilo rĩu ara tukinyite njogu ri tutingitikira na ni ukuigua na ndithio twi tayari na ithuĩ turauga atiriri hata tukinyite tutiretigira bas. Haya, maitho maitũ megũkorwo marorete ũrĩa ambunge aheshimiwa aitũ megũkorwo magĩkinyũkia makinya macio gũtigĩrĩra mũrĩmi wa kahũa mũrĩmi wa macani kĩrĩro gĩake nĩ gĩathira na kũng'ethanĩra na KTDA na arĩa angĩ othe me sector-inĩ ya kahũa. Rĩu tũgũthiĩ mwaka ũmwe nĩ twarĩkania na kahũa tũrĩkanie na macani nĩ ndeto tũtangĩrĩkia nĩ ndeto ĩrathiĩ na mbere kwario no rĩu nĩ tũthiĩ kũrĩa itũra rĩa Mathira kũrĩa Wahu wa Ngũgĩ nake arugamite standby nigetha aikari a Mathira mahote kwaranĩria na mheshimiwa Wahu agĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku rĩu. Gatha cia mwanya Njogua Njoroge na nĩma ndĩ thoko-inĩ ya Karatina ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira na gũkũ nĩ kwa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ndĩ haha twambe twarie ndeto ciĩgiĩ majani tondũ arĩmi marauga nĩ mathĩnĩkĩte mũno na Njogu ngwĩre hanini andũ nginya nĩ marwaraga nĩ ũndũ wa gũtua majani nĩ ũndũ wa heho na andũ arĩa marĩ thibitarĩ kana andũ arĩa marĩ na mathĩna na maruo thaici nĩ ingĩ mũno na nĩ ũndũ wa majani na thutha wa ũguo ona magĩkorwo mamarutĩra mawĩra mau mothe mũcara ũrĩa maraheo nĩ kĩndũ kĩnini mũno na ũguo nĩ kũhinyĩrĩria mũrĩmi kũringana na ũrĩa arĩmi marauga ndĩ na andũ matiganĩte haha ngwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha twĩre marĩtwa maku ũcoke ũtwĩre ũkĩringithania ũrĩmi wa majani harĩa kabere na ihinda rĩrĩ ũrĩmi ũyũ hihi ũhana atĩa mũrĩmi hihi nĩ araigua aiganĩire mũrĩmi ndaiganĩire wa kũrĩa majani tondũ mbeca yayo nĩ nini mũno majani magĩrĩ broker ingĩ mũno agũthĩnia arĩmi garama ya macani garama ya mũtuĩre garama ya mũhandĩre nĩ nene mũno no mbeca nĩ nini mũno koguo tũngĩhoya andũ mateithio maheo mbeca njega mahote gwĩteithia koguo tũteithĩke na rĩu andũ aingĩ mareyumĩria makauga atĩ KTDA nĩ marauga kinya ithurano iria mareka itikinyanĩirie tondũ marauga atĩ andũ arĩa makĩrĩ na majani maingĩ makĩheo magĩkorwo nĩo marathurwo hihi we ũrona atĩ tondũ mũrĩmi wa haha thĩ ũrĩa ũratua majani na ũrĩa ũrakorwo agĩtwara majani make thoko ndarĩ na gaturwo na ha hihi we kũringana na ũguo ũngĩona atĩ kana woni waku nĩ ũrĩkũ ingĩona atĩrĩrĩ arĩmi anini maheo andũ a kũmateithia tondũ broker acio anene mena mbeca nyingĩ ya kũgũra andũ o mũrĩmi mũnini agĩra representative. Thank you mũno ajarie na kada ĩngĩ haha rĩngĩ wambie na marĩtwa maku na ndiũĩ kana we kwanyu nĩ mũrĩmi wa majani kana we mũkoragwo gũkũ. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Benjamin Mwangi Njogua Nyaĩra mũrĩega na mheshimiwa witũ Rigathi wa Gachagua twĩ gũkũ thoko ya Karatina na arĩ ũndũ ũmwe ta ũcio twario wa macani nĩ tuonete mũrĩmi wa macani na wa kahũa na wa iria ahinyĩrĩirio mũno nĩ broker iria ikoretwo ũrĩmi-inĩ ũyũ na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ mũrĩmi wa macani na ũrĩa ũngĩ nĩ mũrĩmi wa macani no rĩrĩa twathiĩ gũthurana mũndũ ũrĩa wĩna kiro nyingĩ kana ũrĩa ũtuaga macani maingĩ nĩ ũraheo priority ya harĩa mbere koguo no tuge o ũrĩa mheshimiwa witũ Rigathi wa Gachagua na atongoria arĩa angĩ na nĩ tũmuonete akiumĩra gũtetera arĩmi a kahũa na macani ndakagũagũe athiĩ na mbere nĩgetha tuone ka mũrĩmi at least wa macani na wa kahũa na wa iria nĩ agũteithĩka thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mathira kana Mount Kenya region tondũ nĩ tũkoretwo twĩ thutha mũno tondũ ũngĩrora mĩaka ya hau kabere kĩndũ gĩgwĩtwo macani na kahũa nĩkĩo gĩatũraga kĩrũgamĩrĩire matũra na ũngĩthiũrũka nginya matũra maingĩ nĩ mahingirwo kũndũ kwarĩ na nduka nyingĩ kũndũ kwarĩ na maũndũ manene nĩ kwahingirwo tondũ ũrĩmi ũcio nĩ wacokire thĩ koguo ingĩra atongoria aitũ mambĩrĩirio na Rigathi witũ wa Gachagua twĩ thutha wao ũrĩa othe mangĩtwĩra kũrĩa othe mangĩenda tũthiĩ no tũthiĩ nĩgetha tũtigĩrĩre mũrĩmi witũ nĩ acoka harĩa arĩ. Na kĩũria kĩngĩ Benja tukiuma hau ha majani Rigathi wa Gachagua thaa ici tũraria arĩ studio cia Kameme cia Kameme TV rĩngĩ ũndũ ũngĩenda eke kana mawoni maku megiĩ wĩra ũrĩa akoretwo arutĩte hihi nĩkĩ ũngĩenda kana ũngĩenda akorwo agĩka kwa ihinda rĩrĩ. Okay, thank you. Mheshimiwa witũ Rigathi wa Gachagua nĩ akoretwo akĩrũgama na ithuĩ mũno tuonete agĩaka macukuru tuonete agĩthondeka barabara thank you tondũ nĩ acuire anake a kibikibi a Karatina a Mathira yothe atĩ gũtirĩ mũteti ũgoka gũkũ eke kĩndũ gĩgwĩtwo campaign na kiugo insurance ka license anake makĩgĩa mũbango ũcio naguo wothe thank you na akinyire hau na ũndũ ũrĩa ũngĩ no nyende kũmũria harĩ barabara haha karĩ ndũndũ ũgĩthiĩ na karĩ ndũndũ PCA ũgĩthiĩ ũguo nginya kwa Javani mũcaina aragĩra maramu na kũu
no barabara ĩyo nĩ thũku mũno andũ matirahota nginya kumĩra koguo no tũmũrie tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mũrathime nĩ Ngai na ena indo ciake koguo no twenjere barabara ĩyo tũitĩrwo maramu no tũkene tũcoke tuge he kaũndũ kangĩ tũrakoretwo tũkĩaria thĩinĩ wa Karatina ĩno ka Mathira tũtikoragwo na kaburi gaitũ nĩ kaiyũrire andũ aitũ matwaragwo na kũrĩa mũkũrũ-inĩ na arĩa angĩ Nyĩrĩ koguo no ndĩmũrie anyitane na county government ona angĩaga kũnyitana nayo ena hinya ũcio wa gwetha mbeca atũgũrĩre mũgũnda gũkũ thĩinĩ wa Mathira nĩgetha andũ aitũ monage gwa kũhurũka thengio mũno Benja na njarie na mũndũ ũngĩ haha kana weo mũmbunge wa Mathira kana Rigathi wa Gachagua arĩ studio cia Kameme hihi wĩra ũrĩa arutĩte gũkũ we kũringana nawe nĩ arutĩte wĩra mũiganu na nĩ ha atigĩtie we ũngĩenda kuona ũgĩkorwo ũkĩrutwo wa mbere nĩ ngwamba kũgeithia Njogu wa Njoroge na njoke ngeithie Rigathi wa Gachagua mũheshimiwa witũ wa mbere no nyende kwamba kũmwĩra nĩ arutĩte wĩra tondũ ndathianga na boda nĩ thiangĩte bara nyingĩ na ngona nĩ agĩtũitĩire maramu wega koguo nĩ tũrahota gũthiĩ wega no nyende gũkĩmwĩra o toguo tũrakĩona gũgĩthiĩ na mbere na gũgĩakwo mabara tũthiĩ teno atwĩrire nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩrio ĩno ya kuma Machaka gũthiĩ mwena wa Kĩamabara ĩyo bara nĩ akwendwo ahĩkahĩke mũndũ ũcio wa kerĩ hau Machaka nĩ hanungaga mũno ũru mũno andũ a itũũra rĩu no njigue tũkĩhetũkĩra hau nĩ tũiguaga hakĩnunga mũno no hende hagĩthondekwo hakorwo nĩ ndawa hagĩkĩrwo hatigage kũnunga kana hamenyeke ũrĩa hangĩcenjio handũ hau nĩ tondũ handũ hau andũ nĩ mathĩnĩkaga mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ ndingĩenda kũmũria mũno nĩ arore thĩinĩ wa matũũra marĩa mangĩ atagĩthondekete nĩ tondũ gwĩ kũndũ tũgĩthiaga tũgakora kũu nĩ andũ matiganĩirio nakuo marorerwo nĩgetha tũkĩone ũthii wa na mbere onakuo no ndĩkĩmwĩre o ũguo athiaga na mbere na kũruta wĩra athiĩ na mbere na kũruta wĩra na Ngai nĩ akũmũrathima thengio mũno reke njarie na maitũ wĩ haha na wĩ mwega okay maitũ rĩu rĩ turenda tũkĩte gũkũ nĩgetha tũkĩmenye maũndũ marĩa mũngĩenda mũmbunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua agĩkorwo akĩmwĩkĩra harĩa atigĩtie nawe wĩ mwendia wa thoko nĩ ngũĩ ndanoka haha ngagũkora hihi gũkũ Mathira ũthii wa na mbere ũhana atĩa na kwarĩa tũrorete harĩa rĩu nĩ ngũgeithia mheshimiwa witũ Rigathi nĩ mheshimiwa mwega twendete nĩ tondũ nĩ atũrutagĩra wĩra no nĩ tũramũria atĩrĩrĩ gũkũ Mathira rĩ ngari cia thoko rĩ citigage kuohwo tondũ ngari cia thoko ciohwo irauma gũkũ thoko ĩno igathiĩ thoko ya Kagio igathiĩ Chaka igatiga gũtũgũrĩra tondũ rĩrĩa cioka gũkũ thoko mũndũ egũkĩte kũgũra na rĩngĩ angĩagũra indo cia 320 oka gũkũ akinya ũguo akoherwo gũkũ thoko thĩinĩ akauga gũkũ ndagacoka rĩngĩ nĩ andũ aingĩ mũno morĩte makarega gũtũgũrĩra tondũ wona wagĩkinya gũkũ na nĩ kũgũra ũkũgũraga rĩ woherwo ngari rĩ ithe ndũgũthiĩ kũrĩa ũtaroherwo ũthiĩ Kagio kana Chaka kana kũndũ kũngĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ kabara ĩno ya Ragati nĩ ĩrathondekwo na nĩ ĩrekĩrwo rami na nĩ ĩkĩte wega mũno nĩ gũtwĩkĩrithĩria rami no hena ũndũ ũmwe wĩna thĩna mũno ka diversion ĩrĩa yatigirwo nĩgetha tũgerage rĩ tũgeraga ka diversion ka Ruro rĩu nĩ ũndũ ngari nĩ milioni na milioni iria igeraga njĩra ĩyo ya gũthiĩ cukuru university ya gũthiĩ kũ rĩu kabara kau kenjekete nginya harĩ ngari ĩragwĩte na gũkagĩa marima manene mũno nginya andũ marathi makĩgwa nginya nduthi mũndũ aciari makuo nginya nĩ nduthi tondũ ngari rĩmwe nĩ iraremwo nginya nĩ gũkua andũ makagwa hau na nduthi na nginya hani haragwĩte ngari koguo tũthondekere marima auge kabarabara kau goke gaitwo mahiga ona korwo nĩ ta rori ta ithatũ ũguo cioka igĩitagwo harĩa he marima no hagĩre na tuone gwa kũgera nginya rĩrĩa barabara itũ ĩkarĩkio thengio mũno maitũ nĩ akorwo akĩiguĩra wĩna kĩũria kĩngĩ kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ingĩcoka kwĩra mheshimiwa kana woni wakwa thĩinĩ wa sector ĩno ya kahũa mũno gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Mathira kũrĩa atongoria ũkorete nĩ marathurwo no mũndũ ũcio akaregwo nĩ mũingĩ kuma hau ũgagacoka mũndũ ũcio akenda gwĩcokia gĩtĩ-inĩ kĩa hinya koguo no twende mheshimiwa witũ tondũ ena hinya ũcio andũ aya mendaga gwĩtua ng'ũũ atĩ nĩo matũraga itĩ-inĩ cia kahũa
atwehererie andũ acio na akorwo agĩtũrorera hau. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga mũthenya wa Saturday tucemanie kũrĩa Karatina Stadium o ũndũ ũmwe na atongoria aitũ o ũndũ ũmwe na ahũri na andũ a kibikibi. Twĩna mũbira mũnene mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ a kibikibi na thirikari na mheshimiwa witũ Rigathi wa Gachagua nĩwe mũgeni witũ wa gĩtĩo. Ngai wa moya mũrathime. Thengio mũno Peja. Ĩyo nĩ jeshi ya Mathira na nĩ magĩkorwo magĩtambũrũkia ciũria ciao kũrĩ mũmbunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua. Niĩ ndĩrĩ o gũkũ ũcio mwanake etagwo Beja ta mwerekeri wakwa kũrĩa studio. Ndĩ o gũkũ Njogu wa Njoroge nĩ gũkũ ngĩaranĩria nawe Mathira ndĩratinda gũkũ ũmũthĩ. Ũguo njokie mwaro kũrĩ we studio. Mheshimiwa ambe acokie ciũria icio. Tũracoka na ingĩ nyingĩ na jeshi. Nĩ ngatho makĩria wa Hua Ngũgĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa thoko ya Karatina thĩinĩ wa Mathira na mũtongoria wa Mathira twĩ nake Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. No aigua andũ nĩ meyaria na magĩtarĩria at least ndinaigua mbĩtĩkane nĩ mũno no nĩ harĩa andũ marenda ũmarorere hapa na pale nĩnguonaga ũkĩandĩka ndeto ĩyo. Nĩngwenda gũcokeria andũ acio maria ngatho nĩ ũhoro wa ma. He barabara tũraka ya kilomita 49 ya kuma Karatina gũthiĩ Gĩthĩnjĩro gũthiĩ Ragati gũthiĩ Karura Gĩkumbo Gaikũyũ Gĩtũndũtĩ Kĩhure nginya Kabirũ-inĩ ya kilomita 49 na mũchaina site nĩ arakana nĩ wĩra mwega na mũtumia ũcio nĩ auga he barabara ya diversion ĩrĩa ĩragererwo nĩgetha bara ĩno ĩhote gũthondekwo na nĩ anjĩra bara ĩyo nĩ njũru na ndauma haha nĩ ngwaria na mũchaina na nĩ ngũkĩmwĩra nĩ agũthondeka tondũ thĩinĩ wa contract ya barabara cia rami nĩ ĩrĩ mbeca cia diversion. Koguo no kuga tũkuga nĩ ĩthondekwo na nĩ thengio tondũ kaũndũ kau ndĩramenyete na nĩ ndĩreka wega nĩ kũmenya ndĩ gũkũ ũcio nĩ ũgwĩkwo. Barabara ya kuma Karĩndũndũ gũthiĩ nginya kwa Java nĩ kĩa mabara nĩ barabara ya kilomita 4.7 na ndĩrarĩho ira rĩrĩ rĩrarĩho na bara ĩyo nĩ thũku na nĩ njarĩtie mbeca ciringi mirioni 10 cia gũthondeka barabara ĩyo. Nĩ hĩndĩ maratathi marathondekwo barabara ĩyo nĩ kũrĩ mwega nĩ barabara njarie na nĩ nene icoke itũmaramu mega icoke ĩrangwo na kamodi na ĩkĩrwo maĩ. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a barabara ĩyo kuma Karĩndũndũ kwa Java nginya kĩa mabara barabara ĩyo nĩ tũgũthondeka na nĩ kwagĩra. Nĩ ũhoro wa ma hena handũ haraitwo takataka nĩ county government hau Karĩndũndũ na nĩ njarĩtie na gavana Mũtahi wa Kahiga na gavana nĩ mũrata wakwa na nĩ tũiguithanagia na nĩ tũciraga na tũkarĩkanĩra na athire arĩ na handũ takataka kũrĩa Nyĩrĩ agĩthondeka stage takataka ĩyo kauma Nyĩrĩ karĩho Karatina ĩngĩ kauma Othaya karĩho Karatina. Nĩ nderire gavana na ngĩmũthaitha na gĩtĩo ndingĩenda tũkinye handũ twanjie gũcokanĩria na no tũhoe Ngai mũno tũtikae gũkinya hau. Ngĩmwĩra takataka ya Othaya rĩ andũ Othaya maikare na takataka yao andũ atetu maikare na yao andũ a Nyĩrĩ maikare na yao na ithuĩ tuikare na itũ na akĩnjĩra nĩ akũrora takataka nĩ tige kũrehwo handũ harĩkũ handũ ũhoro ũcio nĩ woka rĩ ndauma haha nĩ ngũcheka angĩkorwo takataka ĩyo nĩ ĩrarehwo Karatina rĩ nĩ ngwaria na gavana nĩgetha matige kũrehe na ndĩna mwĩhoko nĩ agũthikĩrĩria angĩkĩrega gũthikĩrĩria nĩ ngwa ikinya rĩu rĩngĩ tondũ naniĩ ndingĩgĩtĩkĩra Njogu atĩ andũ akwa makĩrwarage manungagĩrĩrwo nĩ takataka ya andũ angĩ no nĩ njũĩ nĩ tũkũiguithania gavana nĩ tũciraga nĩ tũkaiguithania. Nĩ ũhoro wa ngari kuohwo ũcio nĩ wĩra wa county government nĩ ngwaria na MC ũgwĩtwo Werũ Knight Watson nĩgetha arie na gavana na nĩ ũhoro wa ma. Andũ acio me thoko no mararĩha kanjũ marore kanjũ ĩke mathabu macio ngari ici ciohwo ithiĩ rĩ atumia marendia marĩ mũno kũruta wĩra rĩ ona mahota gũte mbeca nyingĩ gũkĩra iria marekaga atĩa marateaga no ĩyo ndĩkĩrĩ rungu rwakwa ĩ rungu rwa county government no nani tondũ tũrutithanagia wĩra wega na gavana na MCA rĩ nĩ tũkwaranĩria. Ũhoro wa Kaburi no gavana rĩngĩ tinie no gavana gwĩkĩte ũguo Njogu tondũ nĩ ndutaga wĩra rĩ rĩu niĩ ndĩrarererwo maũndũ mothe ma gavana ma senator ma women rep rĩu ndingĩhota Njogu ndingĩkĩgũra na kĩnandĩ biacara nĩ ciathũkire okorwo nĩ tene rĩrĩa twarĩ kĩndũ no ngũre rĩu nĩ maũndũ nĩ maritũhire mũno no still again no wega nĩ ndanoti nĩ tũkwaria na county government na MCA tuonera kũngĩkwo. Ũhoro wa officials cia kahũa rĩ mwanake ũcio gwĩtwo Benja arauga ndĩmateithie ũcio ti wĩra wakwa ũcio nĩ wĩra wao nĩ arĩmi mathure mũndũ ũrĩa wagĩrĩire mũndũ mamũrore kuma gũciarwo gwake kũrerwo gwake
mitugo yake mamenye kana ehokerwo kindu kia muingi to gutiri hindi ungi oya hiti umenegerereirie mburi no riu andu aya itu nao mekaga uguo githurani cia kinya makaheo mbeca ciringi 200 makagurwo njohi magekirwo mundu aria magekate magacoka makanjia kuga mbu muthenya ucio ungi riu mundu uyu twarehire riu ni arare indo citu riu ni marore ucio ni wira wao na ni ngwenda kumaikiria murigo ucio magithurana gwa kahua kwa macani kwa iria munanda-ini cukuru kanitha-ini handu hothe mugithura mutongoria wa kurugamira indo cianyu murore na murore wega mutigaye guthurana uguo tu tariu gwitu mathira kuma ria twekire githurano andu ni maranjira kura yao ndiorire ria manjikeirie tondu njogu twina barabara irathie na mbere cia rami makiria kilomita 200 twina barabara iyo ya ragati kilomita 49 twina barabara ngira kwa mu China yumete marwa igathie gatunganga igathie cieni igathie State Lodge Ruthagati Mahiga-ini Karandi kwa Mbui kwa Mukaburu kwa Gavana Gachagua kwa Muria Ngarango ya kilomita 43 twina barabara ingi kuria Konyu ya kilomita 35 rami ya rami Muchaina ari kuu hindi araka site handu etagwo kia mabara ya kuma kundu gwitwo Ndima-ini guthie Kirigo Junction guthie Tikiria Joni ithie nginya Mukuru-ini ithiuruke uguo ithie handu etagwo Kieni ithie nginya Mungetho ithie kia mabara ithie Gathugu ithie Gaturiri kundu kuu gugucenjia tukirikia miaka ino yakwa bururi ucio wa wirorera ukoria kana niguo katiguo na ni tondu maikirie kura ya wira andu agwitu ngimera ngeriai na maundu maya ma bara ici gutiri mundu ungi ukahoya kura na namo nini wa muico kuhoya kura na rami na gutiri mundu ungi ukahoya kura na bara icio ndakwira ithatu riu ri marore oguo mathurire ri makarora mutongoria utangiria kindu kia muingi ri mundu wikio ri mundu muruti wira ri ona kahua-ini ri ona macani-ini ri ona cukuru ri ona kanitha-ini ri ona munanda-ini ri ona muungano ri makarora nu mara nengera indo ciao to giti kia bunge oguo marathurire giti kia bunge marona ni mahurire kura iria yagirire ri kura ici ingi ciothe nini ri ni marore no hari undu ucokete kungegia hanini na ngarigwo kana ni andu a Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta matahotaga kwiyaria ndirathire hamwe nditimurano ndirakora bungiana manyitanaga muno me hamwe magithi wabici cia thirikari kwa macaria ukiuga turorerwo barato matariria bara iria irathondekwo thiini wa Mwea ikaingira Kirinyaga Gicugu ndirarigwo hi na tutiroi nginya ngigua andu amwe mahura makofi matiroi ndeto iriku ndirathie kuria mwena wa Nyandarua na kwa ndiraigua bara ni irathondekwo Murang'a Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Kimari na Mheshimiwa Muturi wa Kigano mang'ang'anaga no tindikite muno tondu ni bara maragia uhoro wigie barabara is it that maundu ni marekika ground no andu matiramenya ati tondu wa gweta barabara icio 200 kilometers ucio iyo ni undu tari wekika mathira kuma hindi ya kuma tindi ya kuma rira the obiro kuma rira the obiro wikite uguo njogu wira no mwene na wira ni ukwenda gutaririo jiguaga andu makira deputy president chari ndagathie project ini andu mangiaga kwirwo horo wa project njogu batingimenya andu matikorwo na information no urute wira muingi na gutire mundu uyi githurano gitu kia keri kia Uhuru wa Kenyatta kiambite gututisha andu maregete kwiyandikithia makiuga gutire wira murute tondu wira wa Uhuru wa Kenyatta warutagwo magavana makaugana wao ma MC makaugana wao tondu andu a Uhuru gutire mundu wekaga atia waragia na nikio deputy president ithu tukenaga niwe tondu ni athiaga agitaragiria wira wa thirikari ya Uhuru wa Kenyatta kuri andu makumugiriria muno mung'ethaniro tondu matingienda wira ucio taririo hau niho bare koragwo eri matingienda mundu uratariria wira wa Jubilee nigetha twakinya githurano makauga Jubilee gutiri wira erutite gwenda kwira bunge wenzangu wira wa Uhuru wa Kenyatta ni muingi muno wa barabara na wira wa barabara wagirite tondu ni athurire minister amenya uria areka hau niho horo ri ni minister minister gwitwo Macharia CS ni mundu uramenya uria areka okorwo ni kuri andu mateithitie Uhuru wa Kenyatta thirikari ino yake ni minister gwitwo Macharia tondu Macharia twamuhurira thimu tugetia appointment tuikara hau agaturio kwenda ate tukaria akauga undu hoteke undu ngihotekeka ureke tupange mwaka ucio ungi ni barabara nyingi muno ira kugicigo giki hatagati tondu minister gwitwo Macharia athitwo ni Uhuru wa Kenyatta ni aranagiria na ithuĩ tukabanga wira turi kindu giki na kuria wira urugamite ni kuria ma minister matonaga ithuĩ turi andu matenda kwaria na ithuĩ minister wa Agriculture minister wa Wonjoria wakigacha kiri accessible muregete no korwo accessible ndire ndiranyita uhoro wigie Mheshimiwa ni gwitikira guka kuri andu bari
Reke ngwira no ngitindo kiaria ono ngitwarithia ndoka kuri andu mariri ungimenya mathina maito minister ucio wa mutitu ni mundu kiongo nga oyo wakiria wa mutitu uyo totobiko gwiciria okiri arakaire tondu ru haria riri haria haumire wira ri haria arutirwo wira ari DPP ri gwiciria ona kindu gia kuria niguo okire mundu murakaru tamenyerigite guka intake citu ciothe cia kuria gwitu ciothe agathukia kuria Kihuri kuria Chehe kuria Sagana kuria Cieni agoka agathukia intake citu ciothe akera thigari thukie na mundu ucio ndunge mwariria bara yari nene muno ni mundu kiongo kiumu piu utangiariria tuliake mukanirie twamukanirie ni ciahingũrirwo njogu ithuĩ ona ithuĩ ndũgathake na ithuĩ mũthenya ũngĩ nake mũndũ gwĩtwo angĩũkĩte akarũgamia ngari ya itukua ciĩtagwo cientako gaiti kũruta wĩra tũkĩmũkania rĩu nĩ irakua ona aya macani nĩtũkũmakania nĩ makwagĩra minister ũgwĩtwo Macharia ndĩmũrutĩre ngũbia na njĩre Uhuru wa Kenyatta kono tiga tũtangĩenda mũrute barabara kono anengerwo ũhoro ũyũ wa Machari na kahũa ũhoro no wagĩre reke ngwĩre tondũ niĩ nguona nĩ mũndũ mwega rĩ na nĩ mũndũ ũgũthikĩrĩria andũ nena kĩhoto rĩ tige ningĩ tũtingĩenda uma barabara-inĩ rĩu ndĩrarigwo tũgwĩka atĩa ona metagwo super minister tigana nao ũyũ nĩwe ũngĩtuĩka super minister ona no ongererwo barabara ongererwo Machari no ongererwo kahũa Macharia ũyũ wa Murang'a na niĩ tuwa gwitũ na ndiramũtetera atĩ tondũ nĩ indictment nene mũno kũrĩ mheshimiwa Kĩonjũrĩ nona andũ makĩrĩra haha nĩ ndirakĩrĩra njogu andũ aya mararĩra nĩ ndirakĩrĩra tonongirwa ndirakĩmũmena ithe andũ matirarĩra we no iguĩte kĩrĩro kĩa Machani no iguĩte gĩa kahũa no iguĩte kĩa iria no iguĩte kĩa matumbĩ nĩ ndirakĩrĩra ithe andũ mararĩra njogu ithuĩ tũraria igũrũ rĩa andũ aitũ arĩa mararia barabara wa njĩra ũrathire ũraigua ũhoro wacio koguo ũrĩa ngũkũrĩte Macharia araruta wĩra ona nĩ wa confirm barabara ciakĩtwo kũndũ guo tondũ mũndũ ũgũtũ Macharia rĩ nĩ mũthuri mũhoreri na ndarĩ maheni tondũ angĩme maheni mũgũthiĩ mũkaria na mũndũ wa kwĩra nĩ tũgũthondeka nĩ tũgwĩka ritho nĩ rĩrĩ Macharia akwĩra nĩ ũguo mũkaiguithania akwĩra mheshimiwa bara ĩno ĩrenda milioni ĩrenda bilioni tũtirĩre cio tũbangei ũheo tũnini wanjĩrĩrie tũkohe mbeca mwaka ũcio mũkaiguithanĩria nĩ ũguo thiĩ wĩra akera mainjinia make ikarai thira heshimiwa mwaranĩrie na mũhe heshimiwa gĩtĩo tondũ mathurĩtwo ndĩkĩ mathurĩtwo nĩ andũ niĩ ũkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũteithĩtie Uhuru wa Kenyatta na mũndũ ũgũteithia Uhuru legacy yake nĩ minister ũgwĩtwo Macharia tarĩu we barabara ĩrĩ haha no Kibaki atindĩkire barabara kuma Nairobi kinya Keno barabara ya magegania tuingĩraga barabara ĩyo njogu twakinya Mũthaiga tũkaririkana Mwai wa Kibaki rĩu nake Uhuru wa Kenyatta nĩ tũkwenda athondeke legacy yake Macharia nĩ athondekete mena president na twĩna mbeca cia ADB barabara ya kuma Keno nginya Marũa barabara tũgathiĩ ũguo tũikũrũkĩte rĩu niĩ ndauma haha ndiumaga haha ithaa rĩmwe ngahũra thimũ Karatina ngauga igĩrĩra chai riko nĩ njũkĩ ĩrathondekwo kuma Keno ĩthiĩ nginya Marũa but nĩ weka wega tondũ nĩ wandirikania na tokorwo no ũkũndeithia gwethana na CS Macharia mũraria ĩyo ya mheshimiwa Moi wa Kibaki ya kuma Nairobi gũthiĩ Keno thũ Keno kuma Thika Keno nĩ yakĩrĩho no rĩu tũkĩararamirio na njĩra nene makĩria bara ĩrĩa ĩgũkorwo anga nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩtagwo Waiyaki Way ĩrĩa ĩrarutwo haha Westlands ĩgwe Limuru na nĩ yambĩrĩirie niĩ ndĩna bairo igana mheshimiwa ya andũ aitũ arĩa mĩgũnda yao yahutirio biacara ciao ciahutirio mamatihetwo nake koguo ona Macharia tukiuga nĩ araruta wĩra andũ arĩa angĩ mendeia kwahutirio nĩ SGR na nĩonaga kũrĩa kũngĩ gũgĩthiĩ kũrutwo kawĩra makoragwo gũtingĩambĩrĩria wĩra kũu andũ acio matarĩ compensated nĩguo no agwitũ mokaga makaheo andũ maigana ũna nĩ makũrĩhwo njogu wĩna mũnyaka mũno mbere ta mũko wa cati nĩ nĩkĩ Rigathi wa Gachagua arĩ gũkũ Rigathi wa Gachagua akoragwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo gwĩta Macharia indo icio nĩ kũnengera na nĩ ngũmwĩta oke kamĩtĩ-inĩ atarĩrie na ngũcokeria riboti na makũrĩhwo tondũ watho ugĩte atĩrĩrĩ woya kĩndũ kĩa mũndũ rĩ ũmũnengere kĩrĩa gĩkĩ kĩmwĩgie tarĩu gwitũ rĩ ĩyo itũ kuma Sagana gũthiĩ Marũa rĩ harĩ andũ makwehutio he kanitha wĩ hau wa Catholic wa Idi na nĩ raugire kwanjĩrĩrio matambĩte kũnengerwo kĩndũ kĩao no nĩ andũ akwa tondũ nani ndingĩtĩkĩra yanjĩrĩrio ndindage maobici-inĩ na indo ta icio ũrauga no nginya mambe maheo kĩrĩa kĩmegiĩ matanehuta rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ nĩ ũkũnengera details icio
nä ngå ria kä å ria na nä ngwä ta macaria kamä-tä-inä na nä ngå gå buatera na andå acio nä makå rä wo å cio wä ra ndakwä ra nä ngå ruta na å kanjå ria kä å ria å cio nä ngå ruta ona niä rä ithe matä kä rä andå aitå na tondå kä rä må njumbe na nä hetwo wä ra å cio nä andå rä wa gå tetera andå na kå meteria kä ndå kä ao rä icio nä niä ngå meteria na nä makå rä wo. Haya, nä mwä na barabara project irathiä na mbere na nä ciarä ka nä kå gunä ka na nä ikå guna andå a matå ra macio. He kaundu kangi nako nä gekwenda karorwo ta rä u nyanjirie gå kwarä ria wä kamä-tä-inä ya transport. Project nä yaheanwo nä tuge nä ya gå thondeka bara, aikari a kå u megå teithä ka atä in terms of mawä ra, tondå gwä kå ndå kå ngä nako kwä na no rä o nä ndoketi ä ngä ta ndemu ä rakå haha karä mä ä no na nä ndemu nene na nä project ä gå korwo ä nene må no ä gå teithä rä ria na maä maingä må no ä haga tå ndå no wakora må caina ndarenda kwandä ka andå a itå ra rä u suppliers nä akuma kå raihu, so inyuä kå rä a barabara igä thondekwo nä må ra make sure labor nä ya kuma matå ra macio. Ngwä re atä rä rä njogu å kå ringana nå mwene itå ra rä u nå mwene itå ra rä u gwakwa kwa Rigathi wa Gachagua mawä ra mothe nä ma andå akwa må China tå rarä kanä ire nake ndagakä ria China acio atano mwene kambuni må nini wake injinia å rä a må nene må nini wake na må ndå å rä rehaga nake mbeca njuma andå aigana aciangä nä andå ta rä u rä project ĩyo ya barabara cia konyo kä ama bararä injinia na matereba ena ngari pickup 5 tå rarä kanä ire nake harä matereba macio 5 rä ndamahe å mwe ana nä akwa nä andå akwa. Project ĩngĩ ya kuma Marua nginya State Lodge rĩ ngari 5 matereba 4 makwa ma andå akwa na moke no mwe tukibahe mundu umwe mara hiyo uri ukimenyagirira mbia ndu no maukenda mundu marakimenyana umwe na ithuĩ tukoya 80%. Uhoro wa macini, uhoro wa pickup, uhoro wa rori turekire micemanio 8 na mu China gutariria maira maria mari kuo maria makoya andu aitu tondu no nginya gicunje kia 30 hari igana gitigu hari andu aitu okorwo ni barabara ya Marua kuma Marua guthii State Lodge ni ya 1.5 billion no nginya milioni 500 itigirwa andu akwa mari nigetha nayo mici yao enunge gitunguru no muca ino ngi akumukurira maitho ta riu kwi muthenya marathiite handu hetagwo hiriga kambi foreman wake umete Kirinyaga akabuta nake aitu akarehe andu kuma Kirinyaga na mwana ketwo ni mari namba yakwa ri makirikia kubutwo thutha ndagika 3 ri ndirari na report ndera muca ina we andu a Kirinyaga tutiramamena makaruta ira Kirinyaga na tutira uru nawe kwina bara irathi na mbere ku Kirinyaga no eno itu tutingituika ira witu ni kwirorera mie kihituka no nginya tukorwo twi part of it koguo ri kuraringana na mutongoria wa itura kono gukari meno ri mujumbe wako uri auge guku ri andu akwa ni ta riu interview muthenya ri igwikwo ri cia andu a wira ri bara ici ciakwa cieri ndendia mu China na engineer ngakorwo hau kihingo-ini mundu akaingira akaria kibande ngakirora ndora no wa mathira akaingira riu arathia gwe interview arohituka provided ari othe makuoyo ni andu ao no uri okuoyo ni ndingiuga ni uriku to no nginya itinga rikinengerwo mundu kuhota gutwari itikae gugirehe athara no ni wira wakwa muthenya ucio gukorwo hau kihingo-ini ngiroraga ibande ona ndikani ndikurora muno tondu andu akwa othe ni ndimoe no ndage na nganja ngetia kibande no arengi ni ndimoe ngania wa ngania riu uko ne kimwana gitagwo Jona aria heriga ngau akaingire ito ni ndirage kimenya riu no nginya mutongoria wa itura ri agitire andu ake kuhakikisha ati bara icio na ikirutagirwo wira ri andu ake ni mekate oko ni thimiti ri agure kuria kwa Ndamukei agure kuria kwa Shirikisho ni tukumwira na China ucio nduri na ngarari no ni urari na ngarari ro ni kumaikarira njogu to ungi akumaikarira ri ona ono ajaja ni ajaja we no marage tugure kenga Wanjiku wa Kibe mheshimiwa mubunge wa Gatundu North riu gugutegemea nawe uria uguteithiriria aikari a Kameme tondu ni makoretwo makinjira uhoro wigie mawira matiraheo mawira andu mararehwo na marori kuruta wira kwao. He mundu roria barabara ya kuma Kiaritha-ini guthii Kagoshi is pathetic ugwika atia uhoro wigie barabara ino ya Kiaritha-ini guthii Kagoshi? Barabara iyo ri itagwo Jambo Kiamwagi Kiaritha Ihwagi Kaibei kwa Broka Kagoshi ni ya kilomita 13 bara iyo ni ya tene na bara iyo ni yambukite igathira mundu gwitwo Njogu ni geretie guthingwo o mwaka mbura yoka igathinguka barabara iyo ikwenda kwa mburu yothe ya mburingi yothe nerenda milioni 260
na riu ri no igwa tayari tuna bilioni 6 tuhetwo riu no ndiraconoka ngithie kwa minister ngithie treasury ngithie kwa Uhuru ngithie kwa Ruto no ndiraconoka no ndiramecereria mbeca ni nyanjite ngona mbeca cia kumiambiriria milioni 40 no ti njiganu milioni 40 ndinacio cia kwanjiriria wira uriku ngwenda kwira andu a barabara ya atiriri matuike andu a gukiririria na mahe kahinda na ni moy ni ndikio ni moy ndiri gethayo na ndiri muguta ni moy hari undu ndireka ndiramithingite muthenya uria ungi na milioni 1 mbura ya urari irathinguka koguo ndikwenda gwika uguo ringi kuu nguteanga mbeca he kaundu tureka na ni turang'ang'ana ndina milioni 40 tayari no igwa ndira milioni 260 ndigiti tu 20 no ng'ang'ana maisha ma mwana wa kahii njogu na mama bato nginya ria agakua no kung'ang'ana tondu riri wakaitu wakairitu mareke tung'ang'ane ni ndirang'ang'ana na ni njui ni nguona mbeca cia barabara iyo na ni guthondekwo barabara ya Karatina Karura Gaikuyu Gitunduti igathira ri barabara iyo ona mundu akunda muno magututindika muno bara iyo ri ikarite miaka 20 iriku iyo itari yako riu ni rako mu China site matuike andu aukiririria ni ya contract ni ya miaka 3 na tuthiete mieri 5 koguo yatigaria mieri 31 ni ya mieri 36 ni ya miaka 3 ngai ateithia ri bara iyo ni gukwendikite matana njokia wira no ni rako na riu ri ikinyite kiroha na ni thiete wega ndikiumite tauni ikahitukira ragati ikinyite kiroha riu ni njui tugithiathia tigona ni mbura ikiri nene ri riu hi ingiri gikumbo koguo batuike andu aukiririria no contract yo ni ya miaka 3 marima potholes cia Karatina icio ni ukwariria governor tondu he mundu rori uhoro icio no iragawa na tauni no kumwariria ndikanoga ni kumwariria tauni ni agawa na mutai wa kahiga ni wakwa ni kuria mahuti-ini na ni ni thiete wega njogu wakwa thiete wega muno na ni ndina favor ya ngai na muno muno tondu ni njui kwinyihiria tongoria kwa Uhuru wa Kenyatta ngenyihia ngona kindu kwa Ruto ngenyihia ngona kindu kwa Macharia ngenyihia ngona kindu atongoria matienda guikirio ngurukuhi uria ndaiguire ya Moses Kuria makiuga ati muthamaki ndarutite wira we kai mutongoria kagirio ngurukuhi kai we kindu ungiona mutongoria no akwinyihirio na kwaririo kahora na kuhe uhoro na njira itari ya straight ukamutwara kahora na nikio turutite wira muingi uguo na no nguthie na mbere na kwaria na president kwaria na deputy kwaria na minister kwaria na kamite ya bunge na uguo kwibanga wega no nginya wibange kahora na waria na andu na njira ria yagirire na wira witu ni mwega na turathie wega Mheshimiwa thengio muno asante ni njui ni twaria nyingi imwe live cia bururi na ni ndakena gukorwo twina discussion iyo nawe na undu ndakena ni ati uragutha haria ho utekuhithirira na ni ndakena ni kuigua minister say especially aria metanitio na ithui nimekwenda magucie thogithi ciao makobie Macharia nigetha thirikari ya Uhuru igwike makobie Macharia mateithie mwanake ugwitwo Uhuru wa Kenyatta mwanake witu twendete mamuthondekera legacy na njira ya kumuthondekera legacy ri ni uguo Macharia areka no muno ri ona tibara andu bekire kindu muhuko njogu ndake ngwiro no ngithondeka bara cigana andu matari kindu muhuko matingeiganira ni matuteithie macani kahua na iria maundu maigana icio nicio agenda citu ni ngwenda kuga andu aya nginya maratohe oro wa BBI na andui ndimere agenda citu ni cigana watu rehera maundu matari agenda icio tutikaiguithania uhoro wa iria uhoro wa kahua na uhoro wa macani macio ni mo maundu ma ciringi ingira muhuko ri mundu witu ni uguo andu no kurura mararura ona kugigo gutari bara ona gugo gutari ki wina kindu muhuko ni ukwibanga ona mundu ndahutaga toguo thank you god bless you sir asante sana asante tuligwetaga kaingi na twaigua maundu ma bururi Mheshimiwa Rigathi kuja twaigua mamathira na ni ngatho muno ndeto ni tukwaraniria na ni ngukurehera no ko ni guikara thi na thuri acio tondu mena nginya wabici wikare thi ni tayari ni ngumateithia njogu na ucio ni ndakwirira haha studio andu mandoreire uchuira ni nguruta ni ngumafuatira mbeca icio nginya ndige ndona ni cioneka thank you